haria hothe ongekorwo ri thiini wa bururi wa Kenya ngakihoka na uragithie na mbere na kurora Gikuyu TV gwiraga ino niyo ceceni iri rathi na mbere gutongoria ri ceceni ciothe iria cikorwo cikimemerekera ruthiomi rwa Gikuyu ni rucini rwega tabarira ni Gikuyu gwathararuka gikoragwo haha o rucini kurehera atongoria matiganite aria makiri utongoria-ini na aria matakiri utongoria-ini tweko tukiareria maundu matiganite megie utongoria maundu maria marathie na mbere na kuhehenja ngoro cia Wanjiku na rucini rwa muthe gicokete guko mucii munene wa Nairobi nemwe kwemwe ngina kuria mwena wa Njiro nikuo gwikorwo kigithie niguo tukorwo tukiareria maundu matiganite maria makoretwo makiyumiria kuria mwena wa Njiro rondomwe na bururi kana thiini wa gicigo giki kia ubunge rondomwe na county ya Nairobi na gikaro ni amu ni cherirwo ni mutongoria umwe kuma kure mwena wa Njiro agikoretwo akire mutongoria gwa kahinda karaya ni mutongoria ukoretwo ukirorwo iguru ni muingi wa mwena uyu kuringana na maundu maria akoretwo agikira muingi wa mwena uyu na ni wega tukorwo tukimumenya tumenye maritwa make na nima tukorwo tukimenya kana hihi aumete Njiro kana akiumete mwena ungi mweshimwa egugeithie mundu utwika mweshimiwa ri kana mutongoria ri wega ringi na ringi twakimwitaga mweshimiwa kwana atia gwiciria no wega no aikiuma kure mwena wa Njiro na rucini rwega muno makiria na ndaikorwo ngigwita na wagikorwo giuka hihi reke tumenye maritwa maku na tukimenya hihi kana ukiumite Njiro kana ukiumite mwena uriku maritwa makwa njitagwo Simon Gatata wa Kimani na ndi mwikari wa Njiro itura ria Njiro nitaguciarirwo. Okay, hau ni kundu uturite kuma guciarwo ugathie uguo mawira rege kuhikania onda macio uguo kure ndutite wira kure mwena wa Githii Njiro. Okay, Njiro na mutumia wakwa aciarirwo Njiro. Okay. Aha, gwiciria ndiakiona mwerekeri wakwa akimenyithia ati thauti yaku ithi muno ndakiona tukirira tumai haha gwiciria thauti igithii iguru mundu gwitwo Simon wa Njiro kimite kure mwena wa Njiro nyumite kure mwena wa na ngigwita ni ngwitite ngina mujumbe uria ukoretwo kire mwena ucio ndakiuga no wega ngoro ngita atongoria matigarite aria makiumite mwena uria na ndakigeria gucaria mundu gwitwo Elijah Buthia ni mujumbe wa Njiro no kuumite na no kuona yokoretwo uria ukire mutongoria na ukirugamira maundu matiganite maria muingi ukoretwo gikorora iguru na dinamenya niki ndanagikorwo agikinyia ndiakimenya kana ni kuhingicika no turiki mucaria ringi mundu gwitwo Simon gitumi kia ngoro ngigwita thiini wa studio citu cia Gikuyu TV na gukihoka muingi wa Njiro ukire mutambo-ini muno makiria na ungikorwo na kiuria kuri mundu gwitwo Simon nema ne koretwo kirora mathina maria makoretwo mari mwena ucio no korwo ukianiria na ithui kugerera kifugo mugwanja 2-1-8 kifugo 3-1-1 no mbere ndaya mundu gwitwo Simon ukoretwo uri guku mucii munene wa Nairobi na nema utongoria wa Nairobi wa county no ya Nairobi ikoragwo itongorio ni governor Mike Sonko hihi utongoria uria ukoretwo ugithie na mbere guku mucii munene wa Nairobi ukoretwo ukiwona na njira ihana ate ni utongoria ukoretwo muingi ukigunika kana no guteseka njuge ta kure gwitu mwena wa Njiro ri utongoria wake tutiuonaga na njira njega. Okay, tondu andu matikinyagirirwo ni maundu maria merirwo ningiretie gucaria uria ingianiria nake umenyithie mathina maria mekuria mundu gwitwo Mike Sonko hau ni ukoretwo ukimucaria muno makiria ningoretwo ukimucaria muno. Okay, na respondaga kuringana na ndimuragia hau ni ukoretwo ukimucaria ukamwaga hau ni kuonania gwa kahinda gaka ungitungana imwe kwa imwe na governor Sonko hena maundu maingi maria ungikorwo ukimwira maundu maya ni magirwo gukorwo magikwo no maundu megie sewerage system
nĩ maũndũ mamwe mũingĩ wa Njirũ ũkoretwo ũgĩteta na njĩra nene mũno makĩria. Ndũmĩrĩri tũkoretwo tũgĩcemania nacio mũno na cikauga na makauga nĩ makoretwo magĩthĩnĩka mũno makĩria nĩ kĩndũ gĩtagwo sewerage system. Nawe ũkĩrĩ mũtongoria wa mwena ũcio, na rĩrĩa wagĩtuĩka ũrĩ mũtongoria nĩ ũkoragwo ũkĩrorwo nĩ andũ aingĩ mũno makĩria. Hihi thĩna ũyũ nĩma ũrĩ kuo na inyuĩ mũhana ta atongoria mũno ona tondũ ũkĩrĩ mũtongoria na nĩ ũkoretwo ũgĩtongoria andũ mwena ũcio, nĩ atĩa mwĩkĩte? Kĩndũ kĩrĩa ingĩamba kũgweta ũhoro wĩgiĩ nyamũ ũraigua ĩkĩarĩrĩrio nĩ andũ a Njirũ nĩguo nĩ nyamũ ĩrehete thĩna mũnene mũno. Okay, nĩ thĩna ũrĩkũ ũyũ ũrauga nĩ thĩna ũrĩa wokire nyamũ yatuĩka nĩ kwanjĩrĩria sewer line ĩyo ĩthondekwo rĩ nĩguo kire na gũkĩenjwo mĩtaro. Okay. Na nyamũ ĩyo ĩgĩkĩrwo karabati iria cia kũnganisha sewer line ĩyo. Mĩtaro ĩyo thaa ici ĩ kũu? Mĩtaro thutha wa gũikara kahinda ka mĩeri 7 andũ makũaga mĩtaro-inĩ ĩyo rĩ nĩ kwagĩire na maandamano, na tweka maandamano marĩa twekire kũrĩa Njirũ rĩ ũyũ MC ũyũ wĩkuo thaa ici rĩ atũmĩre itinga rĩũka rĩgĩthika mĩtaro ĩyo. Na mũjumbe o ũyũ tũgwĩtaga studio nĩ ũmwe wa arĩa makorirwo magĩthiĩ gũthika mĩtaro ĩyo. Rĩrĩa onire ũhoro nĩ ũrehire thĩna na andũ a Njirũ nĩ marehire thĩna nĩ mokĩrire othe erĩ, atũmĩre itinga rĩgĩũka rĩgĩthika. No mĩtaro ĩrĩa uma nĩ atĩ nĩ yekĩrĩtwo na ĩgakonectwo, yatigĩtio gũkonectwo sewage ĩgere mĩtaro ĩtige kũgera Njirũ taũni. Okay. Na thutha ũcio yathikwo nĩ gũkoretwo kũrĩ na thĩna mũnene mũno. Rĩu thutha ũcio yathikwo gwacokire ũndũ ũrĩa ũtũmĩte andũ a Njirũ makorwo mena thĩna mũingĩ. Yathikwo rĩu sewage yatuĩkire ĩgeraga igũrũ. Rĩu ciana mĩrimũ kũrĩa na maũndũ mangĩ maingĩ makarehe thĩna mũnene mũno. Andũ arĩa mena mabiacara kũrĩa maka affectwo nĩ sewage ĩyo kũgera barabara ũguo. Na rĩu nĩma no wakiuga thĩna ũcio nĩ ũkoretwo ũkĩrĩ kuo. Hihi gũtirĩ mũndũ thaa ici ũreyumĩria ona thirikari ya kaunti ya Nairobi gũkorwo ĩgĩkinya mwena ũcio nĩguo gũkorwo ũkĩrora mathĩna maya? Gũtirĩ mũndũ ũrĩa ũrakinya kwĩyumĩria tondũ ona nĩ tugeretie mũno kũhetũkĩra mĩtambo ĩno ya Sonko gũtũma WhatsApp na kenaki kuga no twende kwaranĩria nake no rĩngĩ nĩ tũtiratũgeciria no korwo ndakinyagĩrĩrwo nĩ maũndũ marĩa marekĩka kũrĩa macinani na tũtirĩ tũrahota kũmũkinyĩrĩra nĩgetha tũhote kũmũtarĩria mathĩna marĩa me kũrĩa. Okay. Ngwĩciria inyuĩ mũhana ta mũingĩ na ũkĩrĩ mũtongoria we rĩngĩ no tuge no ũkorwo ũrĩ na kahinda komũ kana kanene ũkorwo ũgĩkinyĩra mũndũ ũgwĩtwo Sonko. Kĩũria gĩakwa nĩ kwĩna mũjumbe ũrĩa agĩkorwo agĩthiĩ kũrĩa mbunge-inĩ ya Nairobi nowe Elijah. Hihi we akoretwo akiuga atĩa kana we tondũ nĩma we nĩ akuhĩrĩirie Sonko na njĩra nene mũno makĩria, wenda kuga gũtirĩ hatu ona ĩrĩkũ akoretwo akĩoya gũtiga atĩ mathĩna maya nĩ makorwo magĩthira? Kũringana na ũhoro wa Njirũ rĩ mũndũ ũrĩa ũcio mũjumbe ũcio etwo mũjumbe rĩ ona andũ a Njirũ matimũĩ, onekire tu o mũthenya wa gũthurwo tu ndarĩ acoka kũndũ kũrĩa na ndarĩ oneka ona ti andũ aingĩ mangĩkwĩra nĩwe mũjumbe wao. Mamũthurire na njĩra ya na ndego matikĩmũĩ. Ndamenyekaga ũrĩa aingĩrire kũndũ kũrĩa. Ngwĩciria mũndũ ũgwĩtwo Elijah nĩ wega, ndiramenya nĩkĩ gĩtũmĩte ngĩgũcaria mũno na Ngai kwatha, na nĩ wega onawe ũgĩũke haha nĩguo ũkorwo ũgĩtetera tondũ nĩma o toguo mũndũ ũgwĩtwo Saimo agĩkorwo akiuga matikoretwo magĩkuona, nawe nĩwe tũngĩkiuga nĩ wĩkuhĩrĩirie gavana na njĩra nene na no akĩigua mũingĩ mwena ũyũ wa Njirũ no gũteta marateta. Koguo we ũngĩtũngana nake we nĩ mũragia na mheshimiwa Elijah hana tondũ nayo kĩo mũtongoria kana mũti mheshimiwa Elijah nĩ MCA. Okay. Na igũrũ rĩake nĩ harĩ na mheshimiwa ũgwĩtwo Masiga Kuya nĩ mũtumia. Okay. Ũrĩa nĩwe mũmbunge wa kũndũ kũrĩa na kwaria ma ona mũtumia ũcio rĩrĩa athurirwo onake ndarĩ acoka kũndũ kũrĩa, ũguo ngĩaria nĩ ta kuga itũra rĩa Njirũ rĩrĩa atiganĩirio rĩtirĩ na mũtongoria ũngĩhota kwarĩrĩria andũ arĩa, ũguo nĩ ta andũ matiganĩirio na no nyende Gĩkũyũ TV moke kũndũ kũrĩa nĩgetha mathikĩrĩrie kĩrĩro kĩrĩa kĩna andũ arĩa kũrĩa Njirũ. Okay.
Gwiciria uria tugwika nema kiriro kia muingi wa Njiro ni gitukinyeire na uria tugwika no ntugucaria kiumio giki tukorwo tugicera tumenye hihi nema mathina maya mundu gwitwo Saimo aragikorwo akiaririria nema marikwo. Ungikenda ukianire na ithui ni wega ukorwo gituma ndumiriri kugerera 072829 he kaundu kamwe mundu gwitwo Saimo ngoretwo ukiona na nema ni wega tondu ni ugiukire no muhaka tukorwo tukiaria. Atumia aingi makoretwo makienderia indo ciao barabara-ini. Hihi ni thoko gutari kana haha niho hararira wega ha barabara-ini ni ata kurathi na mbere mundu gwitwo Saimo? Ngienda kwariria uhoro wa thoko ya Njiro ni thina munene muno tondu atumia aria mendagiria indo ciao barabara na barabara ino ni irathondekwo. Thina woimire kuma utongoria wa mbere ati gutire handu honekaga thoko ni tugeretie gucaria ni ngeretie kurumirira kumenya kuria bara ino tondu riu ni tangathitwo na igacorwo guthondekwo ingigatuika ni anjia guthondekwo ri kuria atumia magathie ndathie haria nyonagio ati ni wari thoko ni hakirwo ni kwangirambirwo no turie mwecimiwa Sonko gavana niguo ariririe uhoro wa atumia cia Njiro tondu bara ya thondekwo ndi kuria meguthie niguo nema maundu megie grabbing ya migunda ti rimwe kana ni thiku nyingi tona giko tugika report cigie grabbing ya migunda mwena uyu wa Njiro na ndio kana twakiona kahire tugo tukiarire maundu macio na thoko gutire thoko ni kindu kimwe gutare Njiro. Atumia icio makoragwo makienderia barabara-ini makoragwo makienderia mukira wa bara yani ugwati ni thoko na ndagika ino ni gutangathitwo barabara ino ni guthondekwo na ni kwaramio nginya thoko iyo ikoragwo hau. Andu acio ni andu ndirona makiamba gukorwo makigio ni thina munene muno tondu bara ya thondekwo na ndiu kuria meguthie. Ni barabara ya Kaguda Road. Ni barabara ya Kaguda. Koguo ni iraramio. Ni iraramio ni njore. Wakiraka ani barabara yo ni ikoretwo ikina marima maingi muno makiria na gikorwo nema ni ukorwo ikiararamio na ikorwo igiakwo gwiciria migendere na uthino ukorwo kigacira mwena ucio na njira iria yagirire. Tukirina mundu gwitwo Simon Gatatha. No tukiri nake thiini wa studio citu cia Gikuyu TV murori wa Mugikuyu na mundu haha aragigwita City Boy. City Boy ndiakemenya rirakemaanisha atia kana riri nirio rikoragwo rikiria ritu City Boy riagiririe tene ogumo kiambiriria koguo wi muciarirwo wa guku thiini wa City ya Nairobi njiarirwo Nairobi riu ritwa riu rikoragwo rikirugamirira City Boy kumuonia ati ndi umwe wa vijana kundu a Nairobi. Wa nema tukiri na City Boy kengi gwitio gutundu ni akiona ndumiriri nyingi muno cigitumitwo makiuga City Boy asante sana ni undu wa gukorwo ugikinyia mutambo-ini wa Gikuyu TV nema ukiri mutongoria wa mwanya muno makiria na ni ukoretwo ugitetera Wanjiku na njira nene koguo kinyukirio ora hau na mundu gwitwo Saimo maundu megie mavijana hihi mukoretwo mukimarora na njira ihana atia inyuĩ muhana ta atongoria? Wa mbere nyambe njuge anake aria ni anake mena mathina maingĩ muno. Mathina ukiuga mathina uramaanisha mathina marĩkũ? Ndagweta mathina ma riri matirĩ na wĩra, wagi wa mawĩra. Kĩndũ kĩa mbere nĩ wagi wa mawĩra. Kĩndũ kĩrĩa kĩngĩ maikaraga o ũguo aino, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte ũcũngĩire ona gũtuĩka ona security ya kũndũ kũrĩa nĩ ĩthiĩte thĩ mũno tondũ anake arĩa matirĩ na mawĩra na nĩ ngeretie gũteithia tondu no kuri anake ndiranyitire gikundi hau. Koguo nduramahe mawira we hana ta mutongoria? Ni kuri anake ndiranyitire gikundi hau ndahota kumagurira nduthi anake acio maragia na mawira. Kahinda gatari kanene ni twaririe na anake ngimarauga ni mekwenda ndimagurire mikokoteni mahota gutheria Njiro. Gutheria gicagi kiu tondu na rigi ni ikoretwo kiri na giko. Wa mbere ni gitura ritiganirie thutha kundu kunene muno na
kwanja ona giko gä itå ra rä nä gä ko kä å muno na ukimenya giko nä kä rehaga mä rimå rä u anake arä arä twari nao nä manjirie nä mekwenda rä macarie mĩgogoteni nä magå rä re mĩgogoteni mahatage gĩko kĩu nä ũrekire å guo process yo nä rathiĩ na mbere tondũ tũraririe kĩndũ ta thikũ inya thiru na nĩ ũndũ ũgũkorwo ũkĩhingia tondũ nĩma mũndũ ũgwĩtwo Mheshimiwa Simon kaũndũ karĩa ũrakĩarĩrĩria gũkũ studio citũ cia Gĩkũyũ TV nĩ wega tondũ ũrakĩrĩra Wanjikũ na ũkwĩrĩra Wanjikũ kaũndũ ta kau wamenya nĩ ũkũmarutĩra wĩra no mwaka ũngĩkĩka atĩa tondũ megũgĩtigwo magĩkũhũra ũngĩenda kwaranĩria na ithuĩ nĩ wega ũkorwo ũgĩtũma ndũmĩrĩri kũgerera 0720899311 nĩ tabarĩra ya Gĩkũyũ gwathererũka nĩ rũcinĩ rwega rĩtwa rĩakwa nĩ Mũirũrĩ John Mona tũkĩna mũndũ ũgwĩtwo Simon kuma kũrĩa mwena wa Njirũ mũthenya wa ũmũthĩ kana rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũrakĩarĩrĩria maũndũ maingĩ megiĩ Njirũ oro ũndũ ũmwe na ũtongoria ũrĩa ũkoretwo kuo thĩinĩ wa kaunti ya Nairobi tũkwamba gũkĩnyua maĩ gwa kahinda kanini tugithie mwena ũrĩa ũngĩ wa wonjoria tũgĩcokereria no tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na tabarĩra ĩno ya Gĩkũyũ gwathererũka kwoguo ndũkae gũthiĩ kũraya.